Nĩ mathaga matarahutagio, bairo cia tene iria macibũ a rĩu marahoyaga nĩguo kũhota gũtua macira ma mĩgũnda na iria itarahutagio rĩrĩa cibũ Alexander Kĩhara ararĩ muoyo. Yothe ya Kiambu ĩno nĩyo bairo ĩrĩa arahũthagĩra. Ũyũ nĩguo warĩ mũkwanjũ wake hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra. Ũyũ nĩguo warĩ mũhũri wa cibũ wa Ng'enda location. Ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩamũtongoragia hĩndĩ ĩrĩa athanaga gũkũ eta cibũ. Ona thengia ya ngumo yake gũkorwo ĩthamakĩte Kiambu, watho wa thirikari wa atĩ no andũ 15 tu magĩrĩirwo gũthiĩ mathiko ũgĩkinyanĩrio nĩ cibũ na andũ makĩria matinetĩkĩrio kũmũthika. Ũyũ ũrathikwo mũthenya wa ũmũthĩ arĩ cibũ mũnene hingo ya President Muthee Kenyatta na rĩu tondũ watho nĩ ũrokire gũkũ nĩ tũkũ expectaga gũkorwo na andũ ta makĩria ya 2000 tondũ athanaga Gatũndũ South ĩ yothe na Gatũndũ North. Na rĩu tondũ watho nĩ ũrokire gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩrigĩrĩirie tige no athikwo nĩ andũ 15 o andũ a bamĩrĩ. Gũkũ igongona rĩgĩkua ihinda rĩa ndagĩka 45 tu na mathiko marĩka, andũ a nyũmba mehĩka kũinũka nĩguo makinye mũciĩ mathaa ma watho wa gũikara mũciĩ matanakinya. Twĩtĩkĩre watho wa thirikari. Please nĩ ndamũthaitha inyuothe inyuĩ mũragera mwena ũyũ cokai mwena ũyũ ũngĩ na mũgĩe na ka distance kanini. No ciana cia cibũ ũyũ igĩtigwo ikĩrorera indo iria irarutaga wĩra na cibũ ũyũ iria tene atararekaga cihutio, andũ a nyũmba makĩhĩganĩra wĩra wake ũrĩa amwe a njiarwa ciake matũkĩtie. Mũciĩ ũyũ nĩ watongoria he my brother wĩtagwo Wacibũ, ũcio nĩ mũtongoria na nĩ oĩkaine na ũhoro wa gũtongoria mwena ũrĩa wa Mũrera. Niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha ngĩbuatĩte makinya ma baba. Mombatha nĩ tũrĩ mwanake ũngĩ witũ wĩtagwo Mbũrũ wa Kĩhara, nake nĩ ahotete kũnyitĩrĩra andũ arĩa othe maragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ Mombatha, ũcio nĩwe mũnene wao. Nĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari harĩ kwĩgitĩra kũgwatania mũrimũ wa Covid-19 na watho ũyũ ũkĩaga gũcagũra mũnini kana mũnene. Nĩmo mathaga ma kuonania atĩ nĩwe warĩ cibũ ũrĩa wathingatithagia na gũkinyanĩria mawatho ma thirikari, na kuona rĩu nĩ ahurũkĩte, watho ũtemaga ũgĩthiĩ na ũgĩcoka mathiko-inĩ make, namo macibũ marĩa mangĩ mekũrũgamĩrĩire gũtigĩrĩra watho wa thirikari nĩ wakinyanĩrio wa atĩ athikwo nĩ andũ matanyihĩire 15. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kagera, Gatũndũ ya mũhuro, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.